Umuthi tukite haha kwihariria na uhoro wa ku vaccinate ngui na tunyau area ino ya Kangai, na wira uyu ni uguthie na mbere county ngima. Turithiaga o ward tukinyitanagira nigetha tuhote kugiririria mathina maria mangiumira ngui cingitua kuruma andu, na tutirakwamira o haha, tuguthie na mbere uhoro wa ku vaccinate ng'ombe ugoka mweri wa Mei. Koguo nituroria wananchi tunyitanire nigetha tuhote kuruta wira ucio. Thengio. Umuthi turatheca ngui na nyau kurigiriria murimo wa ngoma cia ngui, tondu ni ukoretwo muingi muno especially area no ya Kangai ona kundu kuingi Kirinyaga, no guku ni kuo muno, na tweka stande itu turona kwina ngui nyingi muno ndwaru, ngui nyingi stray. Turauga reke tuthece ngui nyingi uria ciaboteka, na turera andu marete ngui ciao tumathecere ketha tu reduce murimo uyu, na o tugithomithagia andu uria mundu agirwo ni gwika arumwo ni ngui. Mundu angirumwo ni ngui ena rabies, reke nyambe njuge ungirumwo ni ngui o yothe amba seek medical attention from the nearest dispensary kana thibitari, na first aid ona utakinyete thibitari, kironda kiu thambia na thabuni na mai, tondu that virus is very fragile, ni gukua. No ingigikinya nginya urware o ta ngui, mundu ni exhibitaga signs symptoms yote icio cia ngui, ukaremwo ni kuria ni undu wa paralysis ya memero, ona ndagika ya mwisho ugiita mata biu na kanua, ndagika ya mwisho ona no wanjie gukoga o ta ngui. Tora riri ni ria Kangai, Kirinyaga County. Umuthi ni turasponsorwo guthecerwo ngui. Thirikari ni irabangire cindano cia guthecerwo ngui, uguo mundu o wothe ni agirirwo kurehe ngui turigiririe maundu tacio turonire. Na gwitura riri ni ya Kangai, ritagwo Kangai, na nguretete ngui ino yakwa tondu ni irumaga andu muno, niketha ona ngikiruma mundu inda karware. Ngumera marete ngiti tondu ngiti ngikiruma mundu itathecetwe ni ugwikora borithi na no ubainwe. Eni riu ni tukite gutiritwa niketha citu cikare injega guku Kangai location. Aria mena ngui no ndimere meumiri moke mathecero, ni tondu murimu uyu ti mwega, ciaruma andu ni mekuthira na ti wega, na mwona